Tene arĩmi a macani nĩ andũ maheagwo gĩtĩo amu thutha wao gwĩtungumania nĩ makinyagĩrwo nĩ kĩrĩa gĩ kĩao, no ĩndĩ rĩu maũndũ nĩ magarũrũkĩte na rũgano rũrũ nĩ rwambĩtie kwandĩkwo werũ. Kwa ihinda rĩu arĩmi makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa kwamũkĩra marĩhi matuĩkĩru, kũrĩa ministry ya ũrĩmi yendekithĩtie kũgathĩkwo kwa mawatho matiganĩte na muoroto wa kũmathaitĩra. Nĩ itacokia rĩthiĩte na mbere na kwambũrũra ũrugarĩ gatagatĩ-inĩ ka nyiti itemi, ũmũthĩ kanjũ ya magavana ĩkiuga ndiakuruhanirio hĩndĩ ya gũthondekwo kwa mawatho macio. And looking at it, it will be very, very unfortunate if we think that we can ignore counties. The county government would like to reform the tea sector themselves. We also wish to invite the Ministry of Agriculture to a consultative meeting to agree on the reforms. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ ũrĩtie arĩmi a macani mehũge mawatho merũ marĩa mendekithĩtio, ĩkiuga matirĩ na ndariri ciothe cia kũimbaimbia kĩondo kĩa arĩmi. It is actually usurping the powers of the county governments as set out in the constitution. By merely doing regulations and doing them wrongly, we may probably not address the problem. Ona kũhana oro ũguo, arĩmi a macani kaunti-inĩ itiganĩte nĩ mokĩrĩire kanjũ ya magavana makiuga nĩ raingĩrio teti ndeto-inĩ ĩno. Na ithuĩ tũrenda kũmenyithia minister Munya na ministry yake twĩ thutha wake na regulations ici, na bunge arĩa marũgamĩtie ũhoro wa regulations reke mathiĩ wakorwo mena bata mũno na mũrĩmi reke mahĩtũkie mawatho mau ma ministry. Hĩndĩ ya icera rĩa kũngania mawoni kuma kũrĩ anyiti itemi kaunti-inĩ ya Mombatha, kamĩtĩ ya watho bunge-inĩ ya bũrũri nĩ ĩranĩire ũma na waragania mĩhang'o-inĩ ya gũtuithania kana mendekithia macio nĩ megũtuo watho. It's normal that there are those issues that are going on in the country now. But we will make our decision independent as a committee after listening to all stakeholders. Maya mokĩte o rĩrĩa arĩmi a macani matangathĩte mũgomo wa kwaga gũtua macani makĩenda rũhonge rwa KTDA rũthengie cira ũrĩa rwĩrĩga gũtwara igoti-inĩ wa kũregana na mendekithia merũ. Tũngĩkathĩtĩrua aitha nĩ thirikari kana nĩ mũndũ wa wothe, tuĩ nĩ tũgaketha manjani na tũmavire factory cietũ, no tũtigetĩkĩra mathiĩ thĩinĩ wa thoko. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.